Pio na Muranga hakuinyo inyuothe mwathurwo na UDA. Muranga yari Yellow Army. Inyuothe kau na UDA. Kuma governor. All the members of parliament, women rep, Betty, senator, ithuothe twari UDA. Inyo mutige kararani. Ona most of the senators. Ona most of the MCAs. Mari UDA. Utika wakire na ANC na independent. Okay. Riu Mwecimu wa Mugore hari na horo woka ucio wa njohi ni kiuria giatumwo ni mundu na mundu aria njira Kamaura Mwecimu wa Mugo arie cia njohi tondu kamune irure na thuita ni nyingi muno nginya na bangi Mwecimu atuteithie uria tungenina indo icio gwiciria kamune ni gwitu by the way Kamau kwanyu gicagi okay na kuothoita ni gwa shushu kuria mai mama umite na kuirure ni gwa tata koguo guothe wa gweta ni gwitu kurahutia muno no njuge njohi ona ndiri matura macio matatu peke yake Mathioya ona yo niwe iri Mount Kenya na gwiciria ni igwire deputy president ni gita kwari horo wa njohi na ariithie Muranga after kire we gukirwo mathina mare meku no horo ama kwina thina gwitu itura ria Mount Kenya na deputy president ni augire thaici county commissioners regional commissioners na ACC na chief na assistant chief da mafatara gwika siasa acha augire ru thirikari yenge ya Jubilee ni meka siasa na maundu macio thaici akimera uria makumishoka ni marutete wira ni kuhurana na njohi ceifango kuhurana na njohi ceifango na bangi nona kukundu na kuria Baringo kuma kumisho no horo wa banditiri ikurwa na mikora eno ya ng'ombe na maundu macio mangi no Mount Kenya ni njohi na ceifango na dawa koguo no turie macifu na assistant chiefs na ACCs na DCC na commissioners ginya borithi mundu arute wira wake na maruta gwicira tukwambia kuona tukwambia kuona maciaro tondu gaka ni kaundu kena blessings cia president William Samoei Ruto na kena ginya blessings cia deputy president na niko raigwa make pronounce kiria tondu the greatest threat ya security ya Mount Kenya ana tikindu kingi ni njohi tondu mundu ucio endera anywa njohi na gutire tari angenywa njohi ndahota kuruta wira tondu niko ni mabarabara marakona ku gwitu mundu ucio mwire arugamerio ine rire mukwaragia na njoroga githinji athi thari mugaga kiongo ni kiambia gwika atia kuhiuha kiongo ni kiambia kuhiuha akaremo kuruta wira ugakora riu kuria gwitu tariu na kuria gwitu ni kuri kundu kwa macani ku macani matuo ni githi kundu gwitagwo kia muturi na kairo na matura macio ona ciana iria nyingi ciratongoretie Kamau tono wega njugire ha TV ini macukuru macio kuma namba 1 nginya namba 5 ni andu akuria Kisii ugakora macukuru maitu ma area yo nginya ciana citu cia ira ciraria kiria ruthiomi runi na turaria gutire ni ciana cia matura mariku matura mangi ugakora njohi ino ina impact ginya yake ya erorere gukura tondu mundu akinywa njohi ri ona mandasho ndagithiria ifuti kana ndagirikia rethi ugakora riu kwena tumathina tuingi muno undu wa mbere ndangihota kwirutira wira na moko make undu wa kere ginya horo ucio wa family na maundu macio mangi wa gatatu ni kio raigwo rimwe kwina insecurity tondu ni arabatara kubandi njohi tondu njohi ti gukehewa keheagwo na gutire wira araruta ni arabatara kuiya niguo hote kugura njohi ino kugura njohi ino undu ucio ngi ona mawira moka ndari hota gwika atia ona maundu macio turaria Kamau tondu deputy president nyaugite ni akorwa na cartels cia kahua na macani na iria ona arwa nacio mundu ambirie kunya njohi no agakahota gucoka mugunda acha ugukora tondu na aciari itu ni makuride ona kahua kaumira tha ici kahua andu aria mariendagia kahua ni andu ana guku Eldoret wa Sinigishu na kahua ici ndironi karakorio ginya Bungoma na ginya Trans Nzoia meko niko mena migunda ria minene ugakora ona maundu macio mangiukirio andu acio anini njohi yaga kurorwo matikota gwika atia matikota gukuria na gwitwara na mbere no solution ona njohi ikirwa na Mount Kenya no ginya turore kihumo kia njohi icio ciumaga ku tondu njohi nyingi itithondekagirwo Mount Kenya ni cia kurehwo na ngari kihumo kiu nakio ugiera kuraga nyoka uguthaa kiongo
baadaye ukagutha matu ici nĩ matumbĩ tũragũtha kũrĩa kĩrĩa hĩndĩ tũrathiĩ tũkarora irabu nĩ kĩrĩkũ kũhinga kĩrabu macio nĩ matumbĩ thwari kamĩire tũhũrĩte matumbĩ bado no nginya twĩke atĩa mũgũthe mũtwe nĩgetha mũnine tũgũthe mũtwe nĩguo tũnine cigĩragĩra bara irĩ kuna bara ndeciria gũtirĩ bara ĩtakoragwo na borithi maro cia kũmenya nĩkĩ ngari yathiĩ nĩ yakũ ĩno nĩkĩo igua kama ngiuga borithi no nginya metige kũruta wĩra wao tondu ona magĩthiĩ ona matietagĩrĩra borithi mahingũre rori borithi athiĩ ekĩte atĩa anetwo na akamenya rori athiĩ handũ fulani kĩndũ kĩngĩ ADCC na AP mathiĩ mareidi kũndũ magakora nĩ moya njohi icio cia ibango o matirĩ na hinya wa gũtwara andũ igoti-inĩ mũndũ ũcio atwaragwo kĩ borithi rĩmwe ta rĩu gwitũ mathiĩ gũkora na incident andũ manyitĩtwo kĩrĩa magatwarwo borithi muthenya wa gũtwarwo igoti-inĩ andũ acio tayari marĩ arekie na county commander wa Murang'a agĩthiĩ nginya kũu na agĩrĩirwo nĩ kũrĩ nginya borithi amwe marũgamirio wĩra koguo mathĩna macio me hau borithi magĩtiga kũruta wĩra na administration national government administration officers marute wĩra acio nĩ macibo na ma DCC gwĩciria ũhoro wa njohi nĩ ũhoro tũkũnina na bado Kamau county government tondu nĩ amaheanaga license cia irabu nĩ county nĩ governor no njũrĩria ha TV-inĩ Kang'ata governor wa Murang'a na other governors especially itũra ritũ rĩa Mount Kenya marore makĩheana licenses ici tarĩu watho the law is very clear ndogirwo kũheana license kĩrĩa mita 300 kuma kĩhingo-inĩ gĩa cukuru no ũkoraga nĩ kũrĩ kĩrabu kĩng'etheire kĩhingo gĩa cukuru atĩ ciana cirĩ mburĩki harĩa cirona andũ makiuma harĩa marĩa rĩuma ciona baba wao kũrĩa agĩkerũra baba wao kũrĩa agĩkerũra so you can imagine koguo tũngĩtiga nginya kĩrĩa kũ implement mawatho marĩa mekuo automatically ona irabu iria ciĩkuo nĩ cigwĩka atĩa cikonyiha good kĩu nĩ wacokia wega thengiũ mũno na ngũciria Gatamathi nĩ arathumbũra andũ nĩ andĩkĩtwo mũno gũkũ message-inĩ kambuni ĩyo ya maĩ nĩ kwenda ĩrorwo na njĩra ĩngĩ nĩ mwandĩke mũno Gatamathi gũkũ message-inĩ nyingĩ. Good morning mheshimiwa witũ Edwin Mogo na Kamau geithĩka iroci-inĩ nĩ twageithĩka basari za wale wameingia form 1 tũgwĩka atĩa Mama Joy ndĩgĩkoe wĩciria nĩ kĩũria kĩega basari icio tarĩu ũmũthĩ Kamau nĩ tũgũkorwo tũkĩhe ciana 60 cheki cia basari na icio nĩ ciria ciraingĩrire form 1 no acio nĩ model students arĩa maraperformete wega but they are needy koguo acio nĩ magũkorwo makĩheo cheki ũmũthĩ na acio angĩ tiga model students acio nĩ gũkwĩra nĩ marekwo analysis na ngwĩciria by rũciũ Friday analysis nĩ gũkorwo yathira that means by next week Friday nĩ ĩgathiĩ mathioya ku distribute cheki na maũndũ macio good ũramaanisha atĩa mheshimiwa Mogo kiugo horo wa model student a model student nĩ twana tũrĩa tũperformaga wega no nĩ needy ũgakora tarĩu kana ũgakora condition iria kana kau karaikara mũciĩ maraikara kĩrĩa nyũmba ya tũrumu tũtũ na twana tũtano ũkaigua kairĩtu kau kena max 370 nĩgetwo Gadu Girls kana nĩgetwo Kenya High Kamau no warora mũciari nginya ndarĩ na mbeca cia gũgatwara ndĩ rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ mora rĩrĩ ofici ya NGCDF rĩ yagĩrĩirwo gwĩka atĩa koguo rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ twoyaga mwana ũcio tũkamũoni tũkera mũciari etha mbeca cia school fees peke yake nayo NGCDF ĩgathiĩ ĩkagũra ithandũkũ na ĩkamũrĩhĩra school fees iyo yothe acio nĩo twĩtaga model student tondũ acio nĩo future ya bũrũri ũyũ witũ na nĩ ndĩronire tha ici ngĩrĩ a first time MP ciana nyingĩ mũno nĩ ciũragĩra kuma standard 8 magĩthiĩ form 1 ũgakora na nĩ very needy cases ũkaigua gũkona nĩ kairĩtu getĩtwo kĩrĩa-inĩ Girls kana kahuhia no mwacera kũu kwao mwana ũcio ararerwo nginya nĩ cũcũ wao amwe nginya matirĩ aciari cũcũ wao na ndoĩ kahuhia nĩ mwena ũrĩkũ ndo nĩ itherero kana ĩrũ kana no kũmwe auga athomera karatathi rĩu twana ta tũu rĩ no tũtũrageria gũteithia na twana tũingĩ nĩndorire nĩ tũragĩra hau ũgakora rĩu cũcũ wao akauga nĩ agĩtwarwo hau ndĩyo ndiakiuga ndĩ nĩ njũru no ũkona ũcio nĩ professor worĩra professor wa mĩaka 20 gũka surgeon kana ndagĩtarĩ mũnene wa mĩaka 20 gũka
kana gavana wa miaka 20 aguka nä ndä rageria kå bridge gap ä yo ta må mbunge ngahakikisha mwana wothe å hä tå kä te wega nä athiä na mbere na gä thomo akä ndä mere ciana ici ireragwo nä acåcå wao atä må rererwo gwacåe nä oä maingä må teithagia private kana må teithagia public tu ona kana ga private no muoe rä u rä kana ka private må no må ciari å cio nä ehotete ona no kå gä ginyana nä gä tå maga muone må ndå atwara mwana private tehota rä u rä Kamau nona rä u ta rä u tå ngä rora wega må no ciana iria ciä public maita maingä ti atä må ciari ndagera gå twara mwana å cio private må ciari nake no ende mwana wake athiä kä guti ona niä nayo nä twendagä ra ciana citå wega mathomere private kå ndå marä komaga na maå ndå macio mangä of course ĩyo nĩ ngarama ya igũrũ rĩu ũrĩa twambaga kũrora aya me public acio nĩo twambaga gwĩka atĩa kũhang'ĩra twarĩkia kũmahang'ĩra rĩ aya angĩ rĩ ta rĩu kĩci gũkwĩraga okorwo ena ciana 5 rĩ no nĩ ang'ang'anire biũ agathomithia 2 rĩ akaremwo nĩ ici ingĩ rĩ icio nacio tũgeka atĩa tũkageria kũnyita itemi haya rĩu haha tũrari ũhoro wa basarĩ ta mbeca cigana mheshimiwa Mugo basarĩ ya Mathioya nĩ almost 40 million mbeca iria nyingĩ mũno mũhete mwana ũmwe nĩ cigana kana iria nini rĩu ta rĩu model student rĩ tũrĩhaga ciothe bithi yothe ngiri onakorwo nĩ 70 itikĩrĩ nginyu no you can imagine a national school kana kau getĩtwo Kenya High bithi nĩ ngiri 40 tũrĩhaga ngiri 40 no rĩu na ndĩ ĩkoragwo ĩrĩ cheaper tondũ gwĩciria bithi ĩkoragwo kĩndũ ngiri 3 kana ngiri 5 na wacio tũkarĩha ciothe maita maingĩ rĩu harĩa rĩu ĩkoragwo ĩrĩ subsidized nĩ ũhoro ta university tondũ tũkĩrĩhaga tũnini kana kau bado no ka apply ga basarĩ county na bado mwana ũcio nĩ aheagwo kĩndũ gĩtagwo HELB no ũrĩa twĩkaga tũtimaheaga mbeca cĩngĩ thiaga direct account-inĩ ya cukuru ta school fees haya good na mũndũ wanjĩra kama ũgĩthiĩ mheshimiwa ndagĩtarĩ Edwin Mugo mũmbunge wa gwitũ Mathioya gũkũ rĩu ũrĩa tũroiga nĩ atĩ ũtheri wa Mathioya nĩ muoneku anjĩra ngũre kudos asante haya he mũtumia wa tũcokio harĩa rĩngĩ nauliza wale wameingia this week not model watapewa lini kwetu na tũrathire form 1 etiguo ngucianga mũndũ nakorwo mahe basarĩ acio aca ona aya model nĩo makũheo ũmũthĩ no aya angĩ makũheo next week othe acio matarĩ model na acio angĩ mararĩ form 2 form 3 form 4 othe rĩu makũheanĩrio hamwe tondũ mbeca tũragĩeterĩ na tũragĩcionire twathiĩ Mombasa nĩguo kũringana na message iria ndĩrona haha mheshimiwa thĩna wa kwanyu Mathioya mũingĩ ĩngĩrora message nĩ ũhoro wĩgiĩ insecurity ũhoro wĩgiĩ maĩ na rĩu ũhoro ũcio wa cukuru macio ũngĩhota kũrora macio no marore wega ngũcia ũngĩtũra ũcokagio macio mathĩna macio mekuo no maĩ ta rĩu nginya njũĩ nĩ cihũĩte no gwĩciria kũrĩ kaũndũ tũrageria gwĩka Kamau harĩ kĩmũberethi kĩrutĩte maĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩhari kũrĩa rĩu intake ĩtagwo intake nĩ tũrageria tayari budget nĩ kuma na BPS ĩno tũnenehie kĩrĩa intake ĩyo kĩmũberethi kĩrĩa kĩroretie maĩ mwena wa Mathioya kĩmwe gĩthiĩte Nyĩrĩ kĩa Nyĩrĩ nĩ kĩnene gĩaitũka kanini rĩu tũraugire nĩ gĩkũnenehio hanini na kĩanenehio hanini gwĩciria andũ nĩ makwambia kuona maĩ ũhoro wa maĩ watuĩka so haya he mũndũ ũrauga njohi no ndarĩ na ũira no kuga aroiga atĩ njohi ĩkorwo biacara ya macibũ na nene a station cia borithi ĩyo ĩkorwo biacara yao nĩo moĩ ũhoro ũcio no ndarĩ na ũira mumo nĩ wa kũrĩa Kahianyo aretwo mumo wa Kahianyo I think arauga itũra rĩa Ng'amba nĩ tũroria tu twakĩrwo wabici ya sub chief cokia maũndũ macio merĩ mheshimiwa ndigera kuga njohi nĩ ya chief na assistant chief kana anene a borithi no Kamau ũguo tũkugĩte mangĩtiga kũruta wĩra wao nĩ tũkũhota kũhũrana na kĩ nacio na tũkũhota kũhũrana na njohi na tondũ nĩ maraheirwo ĩtagwo atĩa target ya nĩ nginya nĩ Professor Kidiki maraheirwo target wĩra wao nĩ kũhũrana na njohi rĩu itũra rĩaku we warĩ mũkũhũrana na njohi
no gore ginya contract yaku ya gutuika cibũ ndĩgwĩka atĩa ndĩkwerũhio itũra rĩu kama rĩtĩtagwo ng'amba rĩtagwo ngamba nĩ ũrĩandĩkĩte ngamba tayari mbeca ciĩho proposal-inĩ ĩno ya gwaka ofisi ĩyo ya assistant chief na titindaka assistant chief peke yake ona cukuru ya ngamba primary ta rĩu nĩyo ĩrarĩ namba 2 mathio ya ng'ima no thukuru ĩyo ĩhiana mũgũnda koguo thukuru ĩyo nĩtwĩkĩrĩte mbeca ĩkĩrwo tairo nĩguo ciana gwakwo cioro tondũ gũtirĩ na arimũ makĩrwo staff room njega arabu twarĩkia gwaka ũguo nĩtũgwaka ngamba secondary twake nyamũ njega ngamba like itagwo center of excellence ikorwo yo nĩ rĩkorwo ĩrĩ center of excellence kĩrorerwo kairia kauga ngamba kamune kũndũ gwĩtagwo JJ na gaithũnũ kairia good kĩũria kĩu kĩngĩ ndorio no kĩrĩa rĩ ici technical nĩ ciaku cukuru cia technical polytechnics ni cia county government nĩ kuoya gũteithio kũrĩa mathio technical akagwa aruti a wĩra mararutithio wĩra ta slaves ta ngombo na arutwo nao matirathiĩ nĩ kuma maroima cukuru wa mathio technical due to mismanagement. Principal nĩ mũrata wakwa wa mathia technical Kamau wĩciria kĩũria kĩu nĩ ũkũbwarĩra nĩguo njarie nake menye thĩna nĩkĩ tondũ kĩroto gĩakwa Kamau nĩ gũkũria mathia technical ĩkorwo ihiana Michuki technical tondũ thaa ici we nĩ igwa Michuki technical kwĩna ĩngĩ kũrĩa Mathira technical na the future ya bũrũri ũyũ nĩ these technical institutions tondũ gũkũ no kuo praba maumaga andũ a gũthondeka maĩ gũkũ no kuo kumaga mabundi ma mahiga gũkũ no kuo carpenters maumaga gũkũ no kuo makanika maumaga na tayari nĩ tũrenda gũsupport thukuru ĩno ya mathia technical gwĩciria twagũra ngari njerũ ya CDF ngari ĩno twĩnayo nĩ tũkũmahe nĩguo ĩhũthĩrwo gũtrainaga mechanics nĩ tũkũmahe na nĩ kũrĩ ngari ĩngĩ yarĩ kuo ya CDF ĩtũire harĩa kĩrĩa-inĩ borithi yagĩrĩ na accident ona principal nake no requestete tũmahe nĩguo meke atĩ nĩguo mambĩrĩrie gwĩka na bado CDF nĩ tũkũma support na ngari nĩguo mambĩrĩrie nginya offer driving courses. Good, thank you mũno he mũndũ wa gũsupport na akena mũno agwa Kamau geithia mheshimiwa ndagĩtarĩ Edwin Mugo na tũngĩheo maĩ ma irrigation coke twake fertilizer kĩganda gĩa fertilizer ng'aragu nĩ yathira Kenya 100 kwa 100. Rĩu mheshimiwa wangu ndauge ũhoro no kiugaga ũhoro rĩ we nĩ rĩa mbere gũthurwo mbunge nĩ weriragĩria ũkorwo wĩ mũmbunge ũkĩhoya kura andũ amathia magĩkũhe kura na wendo mũingĩ mũno na ũgĩtuĩka wakorire kĩ kũu nyũmba ĩyo twendaga gũthiĩ kũu nĩ wakorire ituanda gwĩciria nĩ ũhoro wa ma nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ kũrĩa mbunge na mbunge nĩ institution njerũ Kamau nĩ institution nĩ ta gũcoka cukuru nĩ ta ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria degree wĩ first year rĩu niĩ kũrĩa mbunge ndĩ first year no gwĩciria rĩu mũndũ agĩthiĩ na mbere ũga catch up na debate ta rĩu twacoka mbunge nĩ ngũria kĩũria kĩa athuri a matũra no village elders nĩ twahĩtũkirie motion maheagwo kanyamũ kanini tondũ mararuta wĩra mwega mũno kũhũrana na njohi cia ibango nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna disputes kũu cia matũra rĩu nĩ twahĩtũkirie mambĩrĩrie kũheagwo kanyamũ kanini na kanyamũ kau matirĩ mambia kũheo koguo nĩ draftĩte kĩũria kĩa athuri a matũra village elders twacoka kũrĩa twambe tũrie kĩũria kĩrĩkũ tũrie Kindiki na tũrie minister wa finance Professor Njũgũna Ndung'u nĩ gĩtũmĩte mage gũthondeka program ya kũrelease mbeca cia gwĩka atĩa cia kũrĩha andũ tondũ marutaga wĩra mwega no nyumba 10 acio nĩo nyumba 10 tondũ rora makĩrutaga wĩra nĩ marabatara kũheo tũmaĩ tũnini nĩ tondũ nĩ marutagĩra mũno koguo rĩu macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũrathiĩ tũgĩthoma mbunge rĩu mbunge bado mũndũ nĩ athoma ũhoro wa bills iria ũngĩ move kũu cia gũteithia andũ aku kwĩna ũhoro wa indo ciĩtagwo Hansards kwĩna ũhoro wa committees rĩu niĩ ndĩ committee ya kĩndũ gĩtagwo public accounts committee
koguo nĩ tũroraga ũrĩa mbeca cirahũthĩrwo to examine audit reports na maũndũ maingĩ. Koguo bunge nĩ ta university, nĩ ta kĩrathi na ngwĩciria ũrĩa ũrathiĩ wĩikarĩte ũguo noguo wĩkaga atĩa ũmenyete maũndũ maingĩ. Na Kamau nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ njamba ĩtagwo Waiganjo ya kũrĩa Kĩriko, na ĩngĩ ĩtagwo Mbigi ya kũrĩa Kĩambuthia, na kamwana getagwo Wanjaũ ga kũrĩa Kairi. Nĩ magũthikagĩrĩria mũno makĩria na njĩre andũ a Mathioya nĩ tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Asante, thengiũ mũno na magũbatara na twagwĩta ũgoka toguo ũkĩrĩ ũmũthĩ. Ngai atũhe kahinda kau. Asante. Ũcio nĩ Mheshimiwa Edwin Mugo, mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Mathioya, kaunti ya Murang'a. Reke nderetio tũmĩkinyie hau nĩgetha Njoroge oke na ihinda o rĩothe no tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Consolata kũrĩa Westlands, kũrĩa mithe gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere ya mahoya ma mũtigaire Professor George Magoha. Ihinda o rĩothe no tũkorwo tũgĩthiĩ kuo, no mbere ya ũguo rĩ, mbere ya ũguo Njoroge gũkorwo akĩaria na ageni kuma gĩkundi kĩa Save Alive. Niĩ gĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no meheme